Rusini ruega ni matanya maitu ati ni mukirire owega tukamunyita ogeni muno tabarira-ini ya Kimuri sesheni ya Inooro TV tukauga haha niho tumurikaga maria maraire maria meko na maria meguka nitagwo Michael Jenga otumutugo twina jamba ya wira rusini rumuthe kwana ta Michael kwega muno na nironeka wena riwa yani oneka wena riri wa Ngai glory riri wagwe tuga negwetuga urona ota uria wakwetherera no ndona wena kirathimo kia Ngai ni mwathani na ngacokia ngatho muno ndakirite uguo muthenya ungi ndeciria ukoragwo wi uhoro munene riria ukuhinguria maitho rucini na ugakorwo ati muthenya ucio we okay ugate ni leke tuthi twajiririe muthenya ni uhoro koragwo we wa gucokeria Ngai ngatho ndeke ono domwe odutete muno ni uhoro wa ukimenya ndwenda na Inooro TV radio-ini ekage kiuga ni ngoretwo ndekire murutwo mwega muno na ni ukoretwo ukire murutani mwega muno ukoretwo we murutwo mwega muno ona ina mundu ajuragia umanejaga atia mundu ukarucini ta mundu uraire toro ndamwira kwe mahinda tondia githire githakari kuria wiathi ndukireke kirwe iyo niguo twinaguo tungata kuingata uhoro wa kwaga umenyo tukorwo nginya twina gativa niguo maundu maria mothe marathi na maikoreke ngure tondu acemania na mbugiga ona aria magwite aria mahetukite manjirire uria githuno kiari kiritu tene kiari kihuthahuthu nionaga ona andu maga kuigua uria ti tondu matiui no ni kurega ati uhoro wigi ta Kimuri toguo tukoragwo tugikana ibindi iria ingi ciothe na ceceni nyingi ni mateithikite muno ta muthuri urajire ngoithe muno itagwo Gativaru akuria Roy Sambu no ukoragwo landlord number 1 mwena ucio wazima mana na ndi wageithio muno ni mumbunge wa kuria Mathira itagwo Peter Weru ni arahire reservations cia kihari wa Njiko na kwa horera tugwita andu othe mararugamite na makagwa marute ngoro yake tondu wa Njiko nake amerorere na bingi mena uru mwingi muno na kanitha actually tondu ni jericina more than 10 MPs andu mararugamite manajirire ati kanitha ohanite cartel agwiro na matirahinga maitho makinjira ugu tugathii turi andu atano ndoya guoko nimugathura ogagoka mugathura mugathira nginya kuria kigongona-ini ayo gakora ati kanitha ona ndona kinya kura 10 haje tondu rajira ndikamire neki kwina andu mena uru mwingi muno no nitukubeta handu tukubeta umuthenya wa muthe maiko menye magavana no marehita guko gukihita gavana wa kuria Kirinyaga an mobi wa Iguru ni ngoro akihita umuthe hena Laboso kuria Bomet na kena ngoro akihita kugo kwina magavana magithie na mbere na nikyo muthenya wa muthe twitete muthuriti Kinuthia wa Mwangi Kinuthia wa Mwangi niwe wari na transition authority ya guthamia riu bururi uyu makanjo ma tene municipal katiba ya tene kuingira thiini wa katiba no na tukamukirira muno hindi mwe tondu mwana tukamuria wadivuvire ati ugima wa mwiri mundu witu Ministry of Health some functions kai wa makirio kiuga functions icio the tware thiini wa county no muthuri Kinuthia wa Mwangi karibu sana thiini wa Kimuri ni ritira kuria mbere ugeithie eroreri a Kimuri Inooro TV karibu sana mana Jenga na waihura ndakana muno niko nyamukira kwanyu cio wanyu na mbere ritara yakwa ya mbere uka Kimuri no umuthe tigo ndramenya Kimuri ni ndi mwiroreri muno wa Kimuri asante na Kenya bedi mwire ati ino ni shukuru ni andu aingi muno mathomete uhoro wa bururi uyu kurumirira na no njuge Kimuri kirotura kaguo tondu andu aingi ni makoretwo makirorera muno wacoka ugakorwo Kimuri kiratongorio ni njamba tondu andu aingi ni maikuwe mwena uria wa githungu riri umwe wao ngiciragia ni we kwaria Gikuyu ngao wegekororo gugu uria ni Jenga kwaria ngona tari muyianano ukiaria Gikuyu no ni ukiaragia wega muno thank you mugacoka mugakorwo muri maundu maingi
na kwa hivyo tukoragwo nake kuria Inooro kuria Kera na professor riu nake nyonaga thina Kimuri kimurutite ta professor yona tari professor mete kuria university ametagwo ana professor mathomithagia akora akinyirite haria thiini riu niciumite wega muno ngucia makamwenda nacio riu mumwiroraga na no nyende kumageithia na kaigua mukeria uhoro wa candidate ira ni ndacemanitie na candidate umwe urageragia kurwa na athoni wa Mucomba tagoredia Ndungu ajira ukinya ku ukageithia atoma kija geithia ndu yake mugeithia ageithika muno riu namba 2 hai mundu ungi ukoragwo na Ikuru nake ndakiririkana ritwa riake wega nigucoka ndimwe tondu ucio niwe wendete evolution kra maundu maria chapkuni aroiga ate chapkuni ri towe ni kintu musharagira maita maingi ni jo masharate na professor ku chapkuni riu tumuhete nyamwitagwo model county model county na ni twecirie ne kuruta wira mwega muno tone kuruta wira mwega na tana hiko horo agei dina geithia maitu maitu ne ndikageithia muno kwaja kera ngiduga ndimwitaga mwari wa Kinuthia wewe ndimugeithagia riu ne coco ndakiri mwari wakwa akijeri na ndamuciarite na ningeithagia mutumia wakwa tondu tukoragwo tũrĩithuĩ kũrĩa mũciĩ ciana nĩcio magarire na kũndũraya nĩendaga kũmũgeithia akĩmenyaga nĩ ndĩanyũkĩrire tene ndokĩra ngũriũrio rĩu ndakĩona kũrĩa ngĩrĩ tondu rĩu gũkũ ndegũkorwo na nganja tondũ nĩaragĩkuona nyanyona ndegũkĩrwo ndakiona kũmenya kũrĩa ngĩũkire ngĩũkĩrire ngũriũrio andũ mokire tene mũno kũhe gacai ndakena nĩ kũgeithia eroreri itũ na maũndũ macio mwagweta haha rĩ no nyende tũmarie na tũmarore ũrĩa magĩrĩire ũrĩa mahana na no tũgũcoka ona tũgĩthiaga ũguo no tũgũcoka tũrore Supreme Court no we Supreme Court nĩ tũkũrora nĩ andũ igana na gĩthomo kĩao tũkũrora harĩa makinyĩtie na maundu maria mekete mutwe-ini wao niguo uhoro uyu kianjia muthenya wa Friday we wita mwiroreri wa Kimuri ukorwo we mundu uramenya majaji maya nia na ni atia mekaga na ni atia mekite na ni atia igoti riu rigukorwo na no tukorwo tukianjĩrĩria uhoro ucio wa Supreme Court tukorania atiriri kumanagia na haha ri ni makinya mariku mangi megucoka mathie magikinyagwo kwina memorial ya the late mzee Jomo Kenyatta akĩahurũkire muthenya ta ũmũthĩ ni wega rika rĩa ngobo-inĩ rimenye ndio ni andu aria magiciarirwo ira matimenyaga kwira andu kinya matoe kuigwa maigwa kana magathoma thĩinĩ wa mabuku-inĩ the founding father wa bũrũri ũyũ ahurũkire muthenya wa ũmũthĩ na morio ĩkũrĩa St Stephen's Cathedral kũrĩa Jogoo Road na hihi ona tũgĩthiaga ũguo no tũgũthiĩ mbica nĩũrona television-inĩ yaku hau nĩ hingo kũrakĩanjĩrĩria kũrĩa St Stephen's Cathedral kũndũ gũgwĩtwo Jogoo Road Praise the Lord. I was glad when they said to me, let us go into the house of the Lord. What shall we render to the Lord for all his bounty to us? We shall offer unto you, O Lord, a sacrifice of thanksgiving. Righteousness exalts a nation, but sin condemns any people. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance. I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Let us kneel or sit. Let us pray. O God of our ancestors,
God of our people, before whose face the human generations pass away, we thank you that in you we are kept safe forever, and that the broken fragments of our history are gathered up in the redeeming acts of your dear Son. Help us to walk daily in the communion of saints, declaring our faith in the forgiveness of sins and the resurrection of the body. Amen. Let us confess our sins before the Almighty God, who promises forgiveness to all penitent sinners. If we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. But if we confess our sins in repentance and trust, God is faithful and just, and will forgive our sins. So let us, all of us, each one of us, confess them to our Father, together. Eternal Father, God of our ancestors, before your power all things tremble. Our sins weigh heavily on our hearts. Lord, have mercy. Count them not against us. Grant us the joy of forgiveness. Enlighten our hearts. Glory of Christ. And Christ rose again for us. Amen. Almighty God, whose steadfast love is as great as the heavens are high above, remove your sins from you as far as the east is from the west. Strengthen your life in his kingdom and keep you upright to the last day. Through Jesus Christ, our merciful high priest. Amen. Thank you, Father, for forgiveness. We come to you. Ebisa hausi yoka emwe kwemwe kuma akodogo weto St. Stephen's Korea Cathedral eharea Jogoo Road kuririkana mzee Jomo Kenyatta ati muthenya tawo muthe miaka mithiru niguo ahurukio ni mwathani na no tugikorwo ukianjia kwario ni tugikorwo tugithie kou na no tugikorwo turia tugire tugithia Kirinyaga na kuria kungi tondu andikito amohoro meko guothe makorwo magitwira ni atia kurathie na mbere na no tugucoka turore majaji ma Supreme Court na maikuru tanathiire kwa ndagika imwe ni jo wakire hihi mwanake Jomo Kenyatta wanyitire ati ndumiriri ni ahuruka kwa hanaga atia uhoro mathiko make mahanaga atia hari gukiririkana ni undu wa twamreta rika ria ngobo-ini ikara ngobo-ini ni andu maraikiri rita ria mbere matio na tutiari kuo ona ko twari kuo hihi ni ndari kuo wari kuo wari ndapo meka igana uguo hihi ndari tio wa meka okay wakire no akodarekana primary mundu mugima wari mundu mugima wari mundu munene no ndwahikanitie ndihikanitie no ndari thiri reke ngwire wari waruba ndari assistant town clerk Mombasa Municipal Council. Hey, kuko dai na bai that Municipal Council ya Mombasa na ndwale mundu hindi yo rari gukire munene hure atukire assistant town clerk ndo miaka 26 hey 1977 na kude 78 kuko ndo dai miaka 27 date assistant town clerk na tukite guku niwa Cusco kama kile kinene mlo kia Africa Akoska nikia maduki kia cooperatives movement kile kinene mlo kia Africa conference ya mbere ya thondeketwo Kenyatta Conference Center nitukiroka tukirwo mundu ndariho no ndure wona bururi ni tore andu makiraga makagatiga kuhihia njiguaga ati andu meciragia riwa ritikauma muthenya uyu ndakwira nta mundu ukona ta andu othe matigire kuhihia nikie tondu nikie ona kiha giokire thutha twambire kumaka twarigirwo Kenyatta atari hori then no wikuo na tuguikara atia tondu Kenyatta ari Kenya Kenyatta na Kenya yari Kenya tutiona atangikua riu akua tukirigwo bururi uyu ni bururi ngikano gakorwo hiana ate nyamu ya koske gikajwo na nduru makabria morning ni guru akamayo mundu akiria ko niki kirege kirino no guti bukwario na miheho hindio wathani wa ugaciro ari iguru muno ndungiaririo ro uguo turaria kana ono kiaragia ri no nginyonge hogorire no twaragia mundu arorete uguo na ukarora na thutha no we thutha waku no undura wacokirio gikamwega na ihenya muno ni gwathondekirwo maombolezi mweri ukirehwo state house tondu ahurukiire ko Mombasa
na kule kwa State House na kule kwa ni kwa rwarire agikoma State House Mombasa riko ni kwagiragwo riu kira mekire kia fatari ni kubanga kure wona ndege kana na fara yare hindo na ndege okay withote ku State House na withote kuma mambalezi mafururi we wothe riu andu mokana bathi kuma Mombasa kuma Kisumu kuma State House tukara raini murenda kumuona hende yo andu othe ni andu maingi muno mamuonire ndikantathi kutaitha tugu andu mabangirwo makauma kuria guothe mari riu wakiri undu mwega muno na mathiko make tutituona mangita macio tondu arutirwo na etagwo da chariot etagwo ate ire kururagio ngari ya barari etagwo ikare kuma State House ne barari ni andu mamumete thutha ora kwa na mwago na kiria na ora ndu gutiro ndo na mwago tocio na thigari thikacia ko thira metoma ta kiria hiye na thigari kiu gitia gucitio ne barari ya gucitio ne thigari ikali magoka gukanda muno ria aya membere na ria methutha nigetha muikurukira haria State House uguo ri ndigitigithi gitengere kuone kinyititwo uguo na andu me very smart ayo kari gukireho ri guku kanira kihoero aki commander in chief na hingo ciothe general akiuma de kuma general akiritaya agusagio na mikanda kuma Tato ni karagi no ria karagi akiuma uria ngari agucirio na mikanda ogusagio niguo tukana cokeria ni simbo ati mundu uyu ne guthii no tukienda no nake we general ni umenyerete kundu kou kuguru no nginya gucio na mikanda wehere kugui harabu niguo tucoke debate mmoja gucoka gukiate na guathane riu moi ndo afiamenya kuria ri no ni gucoka ne hithete tigione ithe ndikia kire muthikari munene no andu mauga atiriri of course gutire mundu tetigirite ati tora uti mundu wa kuria njae wale ndamenyaga kuria ri no ni tukiwe history uria athire gwethwo na neregete guka torona na kete guka ni guku kweka na kene uku ni guka ehitio yake ashuirwo agiuka nigetha andu makirwo no wakambira gukirwo kuwa rero guku nigetha announcement iyo giko na kwari umwe wale maramika na niguo akihariria mama nigetha riu andu makigwa kuma kuri we ri umamenya ati ni true kwihita mbere ya guthikwo kwa Jomo kana mbere wici twambire guthika Jomo tefago igicoka mifago na transition na joke uririkane ndio of course memory krio haraihu 878 data kuigana kana ne house ni urehitire no bujane na time ya kwamba gwikoria tondu ni kwa na provision ya Kuririkana Kenyatta ri ndio no wakeragia riu obviously bujane ne hitithirio nigetha kuya na acting president as acting president utanamenyekana ya guguthie no ni akiwa alitafuata nyayo za rais nidikana akiwa nitafuata nyayo za rais thank you twekogwo maiko ni tondu Kimuri no nginya tukamurika kumenyithia andu ati muthenya wa muthe ni kiririkano kioria wakiri the founding father wa bururi uyu Mzee Jomo Kenyatta na nikio turona bica icio ci hau television-ini ni kuria kanitha wa St Stephen's Cathedral kuria St Stephen's Cathedral nikuo guki na kiririkano tukwenda tu o hanini tuthikiririe tu o hanini tucokererie tuthie na mbere na tabarira yake. Jomo Muhoho Kenyatta, the New Testament reading. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Matthew 14 verse 22 to 33.
And straightway Jesus constrained his disciples to get into the ship and to go before him unto the other side, while he sent the multitudes away. And when he had sent the multitudes away, he went up into a mountain apart to pray. And when the evening was come, he was there alone. But the ship was now in the midst of the sea, tossed with waves, for the wind was contrary. And in fourth watch of the night Jesus went unto them, walking unto the sea. And when the disciples saw him walking unto the sea, they were troubled, saying, It is a spirit. And they cried out for fear. But straightway Jesus spake unto them, saying, Be of good cheer, it is I, be not afraid. And Peter answered him and said, Lord, if it be thou, bid me come unto thee on the water. And he said, Come. And when Peter was come down out of the ship, he walked unto the water to go to Jesus. But when he saw the wind boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried, saying, Lord, save me. And immediately Jesus stretched forth his hand and caught him, and said unto him, O thou of little faith, wherefore didst thou doubt? And when they were come into the ship, the wind ceased. Then they that were in the ship came and worshipped him, saying, Of a truth thou art the Son of God. Thanks be to God. Thank you, Jomo, for the reading. And now we come to a time of hearing the word of God being preached. And it shall be done so by our Bishop, the Right Reverend Joel Waweru, the Bishop of the Anglican Church, Diocese of Nairobi. Ni kiririkano kia mzee Jomo Kenyatta kuria St. Stephen's Cathedral kuria Jogoo Road maki wagetua na miario netugucoka okuo njira ya imwe kwemwe na no tugucoka turore uria kuhana Kirinyaga ni undu wa kwihitithio kwa governor Anne Waiguru gukorwo tukirora mehitithia make na twaririkania andu ati twina atumia atatu rita riri na Boso Kalikigilu na Anne Mobi Waiguru na ningi tukirona mugeni wa mbere ngorio muthuri uria ndamwira nduguthi na thank you muno baba tondu njirire kurugamia maundu mothe niguo Kimuri nondu wa credibility ningi tutarisha karibu sana ndakuruta toro na anweka wega twirigaine na muthuri haha hindi twathiete guthoma faranja riu niguo ndiramuona ringi egithe wanathie ti kuhenia uhenagia nona riu ndina muira inde ciothe unjira gohoro wacio ndetigia ni wa mwana nona riu ni muira ate mwanake faranja twari nake faranja okay twashokia ngatho twageithia eroria Kimuri ningukimageithia ndiriga haha hindi iria gutari kwaimira ndogo ya jeru ndio niguo twerekagira githurano niguo twetagira matokeo makinye sawa dr turi okuo ndona muri okuo tutigietereire igoti ria rigitagwo thufurimu nona Kidero takuheo gitegia CS ungejuria tondu ningwiraga thiini wakwa ndi ngui igi uheo gatagati-ini ka Tuju na Omamo na Kidero no ngiuga heo gite tondu ni ngikiri na ngui igi ungejuria riu ndige ngui iria ya mugikuyu ngikiguthire ngui ya mera ngiuga hari andu acio othe ri Kidero ni mundu ugeretio na akonwo ena arumiriri aya angi othe ri matingiuga mena arumiriri ongora kureria Kidero aronire ri kurakuira bata itanyiheire 600,000 ri icio ni kura itangeigũ no acio angi othe ri matirari kundu no mararehe kura na no mono ati mena arumiriri ona gutuika mwana ciaca othe aigaga ena andu ni maranjirire na andu acio ringi mundu ndakimenyaga nea ni twakorwo twaririe horo wa mundu ucio gwitwo Wanjiku no tuguthi tukiaragiriria wa mbere na ruo muno tondu ni tukurora igoti riri ria Supreme Court na turore maundu makinyite hana ni atia kwagirire ni gukorwo kuhana
naguo cira wa NASA niguo urabano kuma mothe kana urabano ni 11 days to go. So twabe turore majaji maria mekuo tukianjirira na honorable na Honorable Justice David K. Maraga na niwe Chief Justice niwe President wa Supreme Court ino afro bitu wa Kenya na ni ari mutumia married na ciana ithatu is a Kenyan aciarirwo mwaka wa 1951 kuwa ciaritwo mbere ya yathi January na aina masters ya watho na bachelor's ya law degree kuma University of Nairobi na diploma ya legal practice Kenya School of Law athomire KC High School, Marada High School, Sironga DB Primary na anakiuta wira maita maiki. So the presiding judge court of appeal, presiding judge Rohogirwa family civil division, resident judge, high court judge anuta wira kuri Mombasa ndigire private legal practice kuko nikurania otiga kuruta wira no wa Ruhonge ni muthuri gweciria koretwo athiete thiini wa bururi wothe tondu kona court of appeal Githumu akorwo court of appeal Nairobi akorwo the family division of high court nyingi acoka nyingi agatwarwo Naikuru agathie high court Mombasa na ni akoretwo mundu ukoretwo agika legal practice yake no gya kumakania hau ri ungekaigwa mundu wothe uthiete Maranda ni mundu tagiitwo ni class 7 kana 8 ari mugi ngena mundu wothe uthiete Maranda tutaithio twathire thukuru ni twakoretwo twagio ni class 8 tondu mera turanagia high school wathire high school iriku so ngena mundu uthiete Maranda mundu uthiete St Mary's mundu uthiete Alliance ucio ni mundu tagiitwo ni class 7 kana class 8 on hanini wakere ni Honorable Lady Justice Philomena na maikuta tutanathie Philomena ri kura arataririo as a conservative judge ni akoreire thino wa watho tiwironi he is not kuma civil societies the activists gwiciria conservative of course is an attribute ya mundu urionaga maundu na tutigi-compare uhoro wa activist na conservatives ni kuri liberal judges ukimutariria tau tondu ri wakiri kaingĩ ndikwenda umuthi ndingĩenda nduge nĩ comment ũrĩa jaji ũcio ahiana no ndarũmĩrĩra ũrĩa mwandĩkĩte haha conservative rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra watho ũrĩa augĩte na ũrĩa ũrauga na ũrĩa ũgakorwo ũkiuga rũciũ alibero rĩ nĩ mũndũ ũrenda kũruta watho mwerũ akona kĩũndũ gĩkĩ no tũthondeke watho mwerũ na nĩcio icitagwo president ũkaigua agweta kana maumira ma watho wake ni maumira na marehe watho mweru nio tutaga jurisprudence meaning of jurisprudence to ne agena na watho mweru rimwe kwagite na igweta ria jaji Ringera na gitura ikutagwo muno tondu matieciragia jaji Ringera no auge uguo no auga ari ukioneka ni ma turagete gwiciria uguo niki na niwe ndenda tondu nake ni muthuri njui na wakirio nake muthuri njui watho naguo karibu sana mheshimiwa Jeremia Ngayo Kioni karibu sana hauna yaithia eroeria Kimuri tutierekaine ndakiona kabaji congratulations tuko pamoja ndore urathama sisi twagorotari pamoja nani kwenda gicokia ngatho thank you nikuga mweke wa uka Kimuri na ngeithie erore yothe ya Kimuri haria maruma kiria kuria gwitu Ndaragwa na jokie ngatho ni tondu wa andu a Ndaragwa kuhe kura na guhuthirwo ni Ngai niguo tuhote kurutithania wira nao hamwe na kumendera mahinda mega muthenya mwega na ni asante sana kuwa hapa karibu sana karibu sana tutanathie na mbere ri tondu ndenda tugicoka turore andu ayo majaji ana itua riao ni jaji tukora uhoro wao tuthie Kirinyaga kuria kwihitithio kwa Ann Waiguru gwetereirwo kahinda gatari kunene
na mwandiki witũ wa mohoro Monica Kagoni kũu rũcinĩ rwega. Monica, nĩkĩ mwatũkĩria Kĩrĩnyaga? Nangatho Mike Jenga togo atarĩria tũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga na haswa thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kĩrĩnyaga University kuria mabura ma kwahĩtithia Anne Waigũrũ ta governor wa Kĩrĩnyaga maraharĩrĩrio. Mabura macio kana mabura macio matirĩ marambĩrĩria matanyĩtwo kwambĩrĩria thaa 4 no kwa ihinda rĩrĩ nĩ meharĩrĩria ma mũico ũguo na gweterera ageni makorwo makĩingĩra na nĩgetha mabura macio makorwo makĩambĩrĩria wona ciehanda thaa 4. Mũndũ gwĩtwo Mike Jenga gũcokia thutha hanini nĩ atĩ Anne Waigũrũ ahotire gũkorwo agĩtoria thĩinĩ wa gĩthurano kĩhĩtũkĩte na kura itanyiheire 160 nake mũnũmĩrĩri wake wa hakuhĩ mũno Martha Karua nake arĩ na kura 121 na 200 na koguo Anne Waigũrũ agĩkorwo agĩtuĩka mũhotani thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu. Nake governor ũrĩa ũrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ na ũrĩa gũkorwo akĩnenganĩrĩria wathani ihinda rĩtarĩ kũraya mũndũ gwĩtwo Joseph Dathi na agĩkorirwo akĩiyũkia kura itanyiheire 4,000 na mũndũ gwĩtwo Mike Jenga wona Anne Waigũrũ aiyũkia ũtongoria wa kaunti ya Kĩrĩnyaga kuri na maundu maria aikari a Kĩrĩnyaga merĩgĩrĩire na kũringana na arĩa twakorwo tũkĩaranĩria nao haha na harĩa. Amwe ao nĩ maratanya mũno kuona waki mwerũ wa thoko ya Kĩrũgũya na roho kũnenanenehio gwa thoko ya Kagio. Mike Jenga korwo ndũcerete thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga no gwĩre atĩ nyanya ĩrĩa thaka mũno ĩkoragwo ĩkiuma thĩinĩ wa kaunti ĩno, nyanya yoĩkaine ta Kamongo, na nyanya ĩyo nĩ ũkũmĩkora thĩinĩ wa thoko ya Kagio. Mũthĩ wa thoko ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa Jumaine na muthenya wa Jumaa na nigukoragwo na muhatikano munene muno thini wa thoko eno. Nigukorwo thoko eno ikoragwo ikihonia aikari a county ya Murang'a, ikihonia aikari a Embu, ona nginyagia aikari a county ya Garissa imakoragwo makigera indo thini wa county thini wa thoko eno ya Kagio, na koguo aikari a Kirinyaga ni marauga ni maratanya muno kuona thoko eo ikinena nehio na nigetha muhatikano ucio ukanyihanyiha na ningiona kuiganiria arimi aria mehotorete kurima kuna thini wa county no ya Kirinyaga. Nige Mike mundu gwetwo Anne Waigũrũ ari na kibarua gya gwaka farafara cia kunyitithania itura rimwe nginyagia riria ringi na muno kuhotithia arimi gukorwo makiumiria indo ciao cia migunda. Farafara nyingi thini wa county no ya Kirinyaga citire na ni farafara thuku na arimi marauga wona marima irio ciao matirahota gukorwo magiciumiria migunda-ini yao ni tondu wa farafara icio gukorwo igithuka. Imwe ya farafara teyo ni farafara iria yumite kundu gwitwo Kebebe igathie kundu gwitagwo Kajiji na ikarikiriria kundu gwitwo Kajai. Iyo no imwe ya farafara iria irafatara gwakwo nigetha kuhotithia aikari a kundu kuu makorwo makigia na migendere igwete. Nige mundu gwitwo Mike Anne Waigũrũ ari na kibarua gya gutigirira ati damu iria iratanyagwo gwakwo ni thirikari nene kuria mwena wa Mwea na nigetha kuhotithia arimi a mucere kuria mwena wa Mwea makorwo makirima na njira igwete na mahinda-ini me mothe matekwirigirira mai majo iria mari nacio mai maria maratuika riu matireigana kuiganiria urimi wa mucere mwena ucio. Koguo ari na kibarua gya gutigirira damu iyo iria iratuika yaya kuhuthira ciringi bilioni 2 iria ni hamwe na kuriha aria meguthamio kuma migunda-ini yao nigetha gwitikiria waki wa damu yo guthie na mbere. Mike damu yo kana ni kwiriga kugia na ateti kana atongoria a gicigo giki amwe ao magithie igoti-ini na kufinga kana kugeria kuregana na waki wa damu yo, no atongoria reingi na aikari areingi a Kirinyaga marauga waki ucio wa damu ungikinyanira ni megutuika akugunika na muno hoka hari urimi wa mucere. Na turio hau urimi-ini wa mucere Anne Waigũrũ ari na kibarua gya gutigirira ati murimi wa mucere thiini wa county ya Mwea ni agia na thoko igwete. Aingi ao magiteta ati ni makoretwo makihatiririka kumana na kugurirwa mucere wao uru na thoko ya mucere gukorwo igithuka muno makiria kumana na mucere uria uragurwo nja ya bururi na koguo waingira bururi-ini ugakorwo ugithukia
thoko yao ya mucere na magakorwo makigurirwo mucere wao na bei ya thĩ mũno na torio kĩ mũndũ gwĩtwo Mike nĩ ati mucere wa Kirinyaga ni mucere wĩgwete mucere wĩ ngumo mucere wa gĩkĩro kĩa igũrũ mucere ũrĩa ũĩkaine ta picori koguo macio no mamwe ma maũndũ marĩa Anne Waigũrũ arabatara gũkorwo akĩmũrĩka nĩgetha gũtigĩrĩra nĩagacĩrithia kaunti ĩno ya Kirinyaga. Mike igongona rĩrĩ kana mambura maya magũkorwo magĩtongorio nĩ mũcirithania wĩtagwo Justice Jairus Nga agĩteithĩrĩrio nĩ Chief Magistrate ogwĩtwo Samuel Soita. Mike nĩ ngatho mũno mũno nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ Monica kũrĩa Kirinyaga na nĩ ma nĩ njũĩ kagio ũguo nginya Varico koguo nĩ njũĩ kũrĩkũ thengio mũno nĩ tũgũkorwo tũgĩũka tũgĩcoka kũrĩ njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na ruo mũno tũcokerere ũhoro ũyũ wa cira wa NASA ũrĩa wĩ kũrĩa Supreme Court na tũkwanjĩtie na Honorable Justice David K. Maraga nĩwe Chief Justice na nĩwe President wa Supreme Court tũthiĩ kwĩ Lady Justice Philomena Mwilu nĩwe Deputy Chief Justice na nĩwe Vice President of the Supreme Court nake Lady Justice Philomena Mwilu hihi tũrore na rua ena degree ya Bachelor of Laws na kuma Korea University of Nairobi na admitiwa as an advocate Korea High Court mwaka wa 1984 tukiwa na rua karia yake akoretwo advocate Korea igoti nene High Court more than 32 years Korea in the legal profession. She practiced law in the firms of Modoga Gaturo and Company Korea koretwo ena kabuni nyigaige iria koretwo akerutira wira later akethie Mutunga and Company Advocates how nyigi agethia as a senior legal manager Korea Jubilee Insurance soka getuika deputy chairperson wa Energy Tribunal nyigetuika director wa board ya mai na alali director Korea board ni ya mai before atuike jaji wa igoti nene Korea mwaka ino wa 2007 girigire na mugwaja Ali Commercial Division Korea Nairobi and later High Court Eldoret. I saw carry transfer Kumana Eldoret. I saw Nairobi Korea Ali Criminal Division. December 2012, Lady Justice Mwilu elevated to High Court to the Court of Appeal. Korea ala serving as a judge of appeal ginya appointment yake as Deputy Chief Justice or the oath of office as the Deputy Chief Justice October 28, 2016. Shogeneo ni Honorable Justice Isaac Lenaola na degree ya wa kuma University ya Nairobi akutawera commissioner both to People's Commission of Kenya and the Constitution of Kenya Review Commission. Gishoka akijoin Judicial Service Commission 2003 akauta wera ta resident judge dinwa Ebu Meru Machakos hamwe na Kakamega High Court. Ali High Court judge na serve otogoro Judicial Service Commission JSC ginya appointment yake dinwa Supreme Court Judge Lenaona ali presiding judge dinwa Constitution and Human Rights Division in High Court in Milimani go Nairobi. Justice Lenaona to be appointed Deputy Principal Judge Court of First Instance of East Africa Court of Justice 2011 and he get at a residue Special Court for Sierra Leone 2013. He is President of the Advisory Council of Strathmore Institute of Advanced Studies, the International Criminal Justice. Shogene Honorable Lady Justice Joki Susani Dongo. Susani Dongo. September 1965.
githomo giake age ena Bachelor of Law ni twitaga LLB kuma University of Nairobi, akorwo ena Masters of Law LLM Human Rights and Civil Liberties kuma University ya Leicester in the United Kingdom, na ni alumni of the Kenya High School. Lady Justice Joki Dongo wira wake ajiririe wira 1989 nginya 1993 korea wabisi ya Attorney General eta State Council. Thutha ucio niacokire agituika program officer korea civic education na Institute ya Education na Democracy nginya 1995. Aisoka agithie mwaka mwa UNHCR Kenya Branch Office eta National Protection Officer. Akiuma hau kuma mwaka wa girigere nginya 2002 akiruta wira eta political analyst wa Organization African Unity OAU. Aisoka agithie National Rainbow Coalition NAC eta nominated member of parliament mwaka 2003 nginya 2007 and serve following parliamentary committees. June 2012 Joki Dongo niasokire akinominated to the Supreme Court ya Kenya by the Judicial Service Commission. Usioge wakana ni Honorable Mr. Justice Mohammed Kadar Ibrahim. Mnawakana haha ugirora background ya Joki Dongo no wone kuria agereire o jaji no ega ndu mathie makimenyaga jaji ni ku agereire agithomera University ya Nairobi, graduated with degree ya watho na icoka agituika admitted January 11 1983. Mohammed Ibrahim ni wakili na is an associate justice of Supreme Court of Kenya. Nige akiruta wira na kambuni ya Waruhiu and Mwite Advocates. Agicoka agituika partner in 1985. Agicoka akihingura kambuni ya 1984 established Mohammed Ibrahim and Associates. Subsequently agicoka agituika na advocates in 1997. Gucia mantu mauto kwero ni mawakili ni kuga atia associates na partner ni kuga atia. He has served as a council member of Law Society of Kenya and a board member wa non-government organization Legal Education and AID program. Honorable Justice Mukinwa Jaranake ni wagatatatu githomo giake ni ena PhD ya watho kuma University of Ghent Korea Belgium ena masters ya watho kuma Columbia University United States of America na ena Bachelor of Laws LLB degree kuma University of Nairobi. Na kuo wira wake Smoking Wanjala ni lawyer na associate justice of the Supreme Court of Kenya. Wanjala ni alimwari Korea University of Nairobi miaka 15 Korea athomithanirie international law, international human rights law, land law na criminal law. Then mwaka wa 2003 ni atuekire appointed ni President Kibaki as the joint secretary to the commission on illegally and irregularly acquired public land. Nyodoa o maudu makema watho wa migoda niyo the Dongo Commission. Aisoka akiandika ibuku locally na international ni adikete mabuku na articles nyingi muno wesigaini na maudu metito watho na human rights na governance. Justice Honorable Justice Smoking Wanjala ni atuikete involved mono na struggle ya constitutional reform volurioyo especially dhini wa ihidari yake Korea Civil Society mwakaine wa 1990 na kwa mgo wajani Honorable Justice Professor Jackton Boma Ojwang naona nake naigwa civil societies no gothi ukiandara ina gatuma utatu civil societies human rights na magoti ni Honorable Justice Professor Jackton Boma Ojwang how dona tutatheka ni wakiri Kenya and he gives us associate justice of the Supreme Court ni judge the Inooro Supreme Court agithie athomire Homa Bay High School ageka O levels 1968 agicoka agithie Thika High School niguo mundu akoima
ku atoka ko kadeka ujude horo agwetha bururi where he sat for A levels 1970s ake an undergraduate degree in Inooro University in 1974, master's degree Dudosio 1976. He earned PhD in comparative constitutional law. They know Donning College 1981. 2015 Ojuang akiheo Doctor of Laws degree kuba University ya Nairobi na tuwakinya mwisho wa majaji aya neo mheshimiwa Jeremia Ngaukioni hado ina hadiko 11 magakorwo magituhe itua na kuratwika ati Supreme Court to igoti tu ati is also a political court. It's a political court na ati onu gwera wale riu nimagatuhe tondu turonire munene wa mung'ethaniro wa kiuga ati na turenda kumwira atiriri mwehe mweke wa kwiyerũhia na wa kwiyũnũra na wa kwĩruta thoni harĩ itua rĩrĩa mũgwĩka ta wakiri wa mbere ni ona mbere ya kuingira maundu mawaki no gweta kaundu kabataga kuga ati wathikiria andu acio mathukuru maria mathiite ti mundu ciarirwo o haria Daragwa agathomera Daragwa akahikania Daragwa na akandikwo Daragwa agacoka akauma kuwa ka Supreme Court ni andu mathiete na ni mari na biri ya bururi wothe makoretwo tuona tuothe twa Kenya koguo mena wari wa meciria wa kumenya ndurire cia bururi wa Kenya ihana atia ucio ni undu wa mbere wa bata uria ungi ndaigua ona gware wega kugweta ni ithomo iria rwagweta guti mundu wao utathoma ngite na kaundu kau no kego nako haria athikiriria na makiria andu aria nini kunyita tondu thiko ici ni ukuona andu makihana ta hana ta makuira githomo gwithia ni gatheti o muthi nguonaga MC utarwa ingira thukuru ni kuria turukana hena umwe ono tata guthoma ritwa riake ini kuona MC utarwa ingira thukuru na ni kuona ni andu makiambiria gu celebrate maundu ta macio ati mundu utarwa thoma na hanini ona keriu ni atwikite munene ni erekeire gutwika munene nginya hihi gutwika munene wa bururi maundu macio matikina urutoru ti mundu taina mweke no wega kumenya ati githomo ni kiri bata bururi ndungikura na maundu maingi matangiko matari hatari na githomo andu acio mugwanja kana jaji acio mugwanja nio meroreirwo thikũ gweta ni bururi wothe niguo matuithanie tuhote guthii na mbere ta bururi na ni wega kugweta ati na ni ndakorera mukigwetana ni ndacererwo ni tondu haha 7th day hamwe na mathiko ngũcia manene na ngari higanire ciothe hau ni ati o jaji ayo nduria okaga naguo mundu agithurwo tariu President Uhuru Kenyatta aina mweka wa guthura mundu in the Supreme Court hari jaji aria kurora athure kugiya president ugitake bakire orariho na akiaguka arore koguo magakorwo maumite otoria wa mwangi akugwetaga kuria mweri boro kuria rangi makumira watho kuria umite civil society ni okite na kwenda gukuria watho maundu macio mothe nimo marireho metha-ini makirora chiro cio kiugo gia kuga ati ni kahinda ga Supreme Court gwikura ni kiugo kiritu kuma kuretho ni cia tondu ni kiugo kiritu tondu ndakuga uria matuire kuri maiganirire kuri mataiganirire na digwicia igoti kwihindi koragwo rigikura undu-ini hindi ciothe igoti rikoragwo rigitua kuringana na wira uria igitwo mbere yao na noguo twetereire kuigua jaji abatie kuruta itua riake wiki kana ne makire tutiramenya uria jaji atuire ni tondu ungerora juku iria ciari ku 2013 andu matiamenyaga wakota mutungaro gameire ku haha o jaji ne abatie kuga rere itua riakwa twacokire twaikie kuro kana ni itua magoka tunareo tutekumenya nurari wae kana aca ni makuiguithanirio uria makwenda ugaturehera itua yao na ni kugiaga na aria mauga ithuĩ ni twetikanira no horo ucio na aria ngini maregana no horo ucio twagirire kumenya uguo ta bururi ni wega kumenya no ni hari uhoro wa Supreme Court ikwenda ku manage uhoro wa watho atia ni hari maundu tukoragwo tukwenda kumenya maundu ni tukwenda kumenya maundu no ikoti magukuria bururi na ti magutunyitira tufike kindu kimwe ri ni wega tumenyerere no hatiki na thina wa jaji kuga uria ona mwenye tondu na ko ciro cio kunetwa ri wiki no angitwire
koguo hatino na ndikona he no gwati wa jaji kuga o mundu yaraugire no ni tondu wa gukorwo ati undu uyu otogu wagweta ni uteti-ini turi ni gicindano gya uteti ni wega kurora kiria kingituma tuthie na mbere ta bururi makiria gukira maria mangituma twatukane angikorwo aingi ao ni aria mona ucio niguo undu uria wina bata makiria gukira gukorwo kirwo ng'ania aronire o na ni mukuona no amwe na munaturaga ona kuria aciari ukambiria gukwenjwo turi ni ugatuika ndunatua ni tondu wa uria uyu horo wa watho urakuria tondu wa uria uciaritwo na kuria waumire na hino wa guthuria igoti-ini ko maundu macio ni mega makirorwo niguo tutigaite tukionoria koguo nikio ndingeciria mena undu ucio na tondu ringi itua riri ndi andu magukorwo makiruthiriria uyu tureciria tariu reke ngwire ngutaurira ndirauga hari muthuri muniarangu wina miaka 100 iguru yaku na ni area kujira ati ndaikarire thi ndirataraja ndirona ng'ania aumite mwena muna ng'ania aumite mwena muna ng'ania aumite mwena muna ng'ania agano aumite mwena haria na ngwina haria agatuikanda akamaka koguo wendetereire itua ria cira kuringana na watho arona itua ria cira kuringana mundu kuria umite guoya toncio tondu na mundu umwe niguo hana bururi uhana ri nikio ringiciria agano wega tumenye riumirira itua riao gukira we uratuire ugite atia nawe uratuire niguo tunyite kuria bururi tondu no tubinya tuthi na mbere na kuririra na kuona kuria tungiohagurira kariure ugithurwo nizame hivi na pamoja haha tulia Catholic ugithurwo pope mathi kindu gitagwo conclave utiragwo ni cardinal uriku urathuranire atia kana atia ni cardinals macamanagia kindu gitagwo conclave gutiranago atiriri cardinal wa kuma Kenya ri John Jewelry araikirie kura yake na mwena muna othe marikia guikia kura ri nicicoka igacinwo aitha ikaima ndogo iria tuonaga njiru kana ya white riu haha uguo mweshimwa aiga ri umenye atiriri he mundu ikarite handu ndararora kuringana na uguo mwagweta githomo kia ng'ania kuria thomeire we arajia kurora mundu nginya akamumurika na toshi nginya kuria thiaga hwaini na mathia kunywa nao taru ni ndronire social media ine kwajia guku kati ng'ania nionekana ng'ania makaje ya YouTube ine yes nona ru thaici no agweta Justice Maranga athomeire Maranda he mundu guthie nake arore atiriri opposition former prime minister nake ri athomeire Maranda ru akaja kuga kai no na riu aya othe mathomeire ku mathomeire Maranda he nake mundu kuga atiriri akaja kurora mera hau ni cigana akaja mundu nake akaja kurora atiriri kuria mwilu aimete ri Jubilee ronire kura cigana na akaja kuga uyu ri no anasa na akio uri akaja kuona atiriri kuria Njoki Ndung'u aimete ri Jubilee ironire kura cigana uyu ni wa Jubilee koguo no wega atiriri andu amageuka gwika itua ri meke itua toria makadino mathuraga popu negetha moke maige atiriri ithuiri kuringana na woni witu ti kuringana na woni wa Justice Maranga na kuringana na Lenahola kana kuringana na Mwilu kana kuringana na Njoki Ndung'u ni kuga ati ithuĩ kuringana na ithuĩ ta Supreme Court igoti ria thuburimu ithuĩ ni uguo tuona no menyeru hau kiria kina bata muno ri ni jajiana ona ti othe uria jajiana mekuona tondu nie ndigithomeire watho no ni mweshimwa haha ni athomeire watho na kinuthia ana uria megutua niguo guguthie akoro ana megutua ati ni mona githurano kiu gitirathuranirwo na njira iria yagirire niguo guguthie aya angi atatu ri riu no kurugira mekurugira wira reke njuge mbere nyambe ndigwete njuge twathomaga na Justice John kirathi kimwe kuma kirathi kia mbere kia university kinya School of Law na kuma ndi aciarirwo ndie ndona mundu mugi uguo tondu akoragwo mbere ya mwarimu
tugithoma Ndochia no kaya githomithia akoragwo mbere ya mwarimu mbere ya mwarimu to mwaka guthomithio subject njeru mwarimu akinya handu akamura botige hau cira ucio no acirĩtwo handu hangi nĩ twamwĩtigĩrĩte rĩu mũkamaka waririkana umĩte warubaga ũkamaka rĩu number 2 njuge haha nĩ mwathoma kũrĩ andũ manyitĩte PhD arĩa angĩ no matirĩ meka masters no kĩu ti kĩmakanio harĩ wakiri tondũ ona arĩa marathiĩ mawakiri marĩa megũthiĩ kwapia before them gĩthomo kĩu no kĩo mena kĩo koguo jaji na wakiri mathomete gĩthomo kĩmwe kũrĩ wakiri wĩna first degree na nĩwe ũkoragwo egatũrũ harĩa nĩyo njamba ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ koguo wakiri ũthiaga na your skill talent your commitment to a subject tarĩu rĩ niĩ ũhoro wa devolution ndiũmenyete atĩ tondũ ndĩna masters ndiũmenyete tondũ nĩ ũndũ nda practice kuma hĩndĩ ĩyo ndandĩkirwo assistant ndandĩkirwo kuma ndĩ cukuru ndĩ school of law ngĩandĩkwo legal officer wa Thika Municipal Council ngũrĩte ngatuĩka nginya town clerk ngakũra ngathiĩ nginya ngatuĩka program officer Eastern and Southern Africa o maũndũ macio koguo orientation yakwa rĩ nĩ tũmĩte ngagĩa na experience nene mũno laini-inĩ ĩyo na ngahota kwenjera mũno laini-inĩ ĩyo koguo hĩndĩ ũrona kũkona mũndũ jaji na ũragĩũka haha rĩ akoretwo mũndũ very respected thĩinĩ wa fraternity ya mawatho na nĩ ahotete gũkana akarũga andũ aingĩ mũno ona marĩ cukuru mbere yake nginya agakinya hau akinyĩte koguo ndarora niĩ ndigũthiĩ na gĩthomo kĩrĩa mũndũ ũcio enakĩo gũtindĩkanaga na lobbying ĩtiguaga atĩ gũthiĩ andũ kũringanaga nĩa maragũtindĩka nĩguo nene ndienda kũgera hau ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ acio rĩ nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩku mwega na nĩkĩo makinyĩte hau nĩ andũ mena experiential knowledge na ĩmahotithĩtie kuona bũrũri ũguo rĩu mũrauga wĩ wothe no rĩhakĩke igoti rĩrĩ and number 2 Kenya mbethio kahora mbega nyingĩ koguo tirithio kahora ndĩrau ndĩhohoro ihenya rĩa mũthuri nĩ kwenge rĩu rĩ experiential knowledge yao na state their level of operation nĩ maramenya mena responsibility kũrĩ bũrũri ũyũ tondũ gĩakinya hau ũguo rĩ mũndũ belong kũrĩ your tribe belong to kĩrĩa nĩramenya atĩ itota rĩrĩ no rĩũke hagũranie bũrũri ũyũ koguo niĩ ndĩna wĩtĩkio na ndarorete ũguo kuga njega ngarora mũndũ aumĩte kũ ngarora nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩnene ũguo no ndĩratua niĩ ta wakiri nĩ ngũmahe the benefit of doubt no matingĩhakwo rĩu rĩ nĩkĩ kĩratũma nyone wĩna thĩna gũcokia kĩũria kĩu ndĩrenda gũcokia tondũ wa rĩrĩ ndingĩhota gũtua ũndũ itecirĩtie ndeciria atĩ no mahakwo nyonaga mahiana mabishop kana mabĩa makadino gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thogora noguo no tũgĩkorwo ũguo nĩguo tũgũtwarithia bũrũri ũyũ rĩ then gũtikĩrĩ kũndũ tũgathiĩ na hĩndĩ tũgakorwo tũkĩhũranĩra gũteithĩrĩria ora tũkũrĩrĩria tũkiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa interviews irekwo rĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩkĩrũthĩrĩrio nĩ guoya ũcio na nĩkĩo interviews ciĩkagwo na igĩkwo kĩhinda kĩnene na andũ magathuthurio wanatua macira atĩa kũrĩ handũ harĩ hagĩa mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ wagwĩkũire akĩona cira ũyũ wa ũtua ti kũringana na ihoto iria cirĩho no hihi nĩ kũringana na maũndũ mangĩ warĩte mũkerenyo koguo koguo harĩ magĩkinya hau rĩ nĩ hakorwo na ũmĩrĩru kũrĩ andũ amwe aitũ atĩ mũndũ ndangĩkinya kũingĩra harĩa kũringana na interview ciekirwo nĩ gatiba njerũ harĩa mbere-inĩ yarĩ tofauti no mũndũ nĩ arathuthurio ũkamenyeka ona ũrĩ primary mĩtugo ĩmwe yaku yahanaga atĩa kũu mathomaga na mũndũ gwĩtwo Kĩnuthia koguo no ngorwo na ũmĩrĩru atĩ wakuga atĩrĩrĩ integrity ya andũ aya rĩ nĩyo ĩkoragwo ĩgĩcario mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe na nĩkĩo gũkorwo no njage gũkorwo ngĩciria nĩ makũhakĩka kĩrĩa kĩrĩho nĩ atĩ mũndũ muonere wa watho wake awonaga kuma na njĩra ĩrĩkũ hau nĩho perspective hau nĩho na njiguire bwana Kĩnuthia akĩgweta hau nĩho ũhoro rĩ o mũndũ tondũ kũrĩ mũndũ ũthiaga hĩndĩ ciothe nĩ gũcaria watho no guo wandĩkĩtwo no nĩ atĩ ũngĩ ũrauga tiga ũguo ũreciria kana kwana ũguo ũndũ ũyũ kwana ũguo no kũrĩ mũndũ endaga kuga gũtũrĩte ũũ noguo gũgakorwo na noguo
otore mahoya mathiaga hau niho hari ndeto eri no oro hau horo wa githomo wiho kuri andu matagithiite thukuru na mai na ugi muingi muno no kira mekaga rimwe njuga ni gukorwo makoragwo no guta wa guthie thukuru tondu mundu githomo giake angigira thukuru no kuheo angiheo certificate yo aracharagia no niguo tutikahane ta tukuha githomo ni nyendaga kuga atirire reke ciana ciru ithome andu matie gwiciria ati tondu ni ugutuika MP wa haja kibi na ndroni ndeto yo mweru ti ati no nginya kona digiri ugituika MP na maria mangi no bururi no ugie na thina andu mangia gwikirira githomo uria kiagiriire atendo nginya matikoneke ona hau na nginya arata mbere ya tuta ingi agwete ni ati tari ukahinda gaka mari na ciro ucio na hau mbere inire uhoro wa kuoneka muri handu ucio ti undu mwitikirie nginya maundu-ini ma wakiri ati woneke mundu we murathi gucira nake no muraria nake no muranywa nake no muri handu ko uguo ti undu mwitikiriku ni wa practice ri na mweciria ni wana tugithoma ni kwamenyekanaga ati mundu wakorwo kioho-ini ni jaji ona hindo twathomaga tene jaji akoragwo mundu wetindĩtie koguo ti mundu wa gutinda ndendekaga akonekaga mũingĩ agithuria guo mugeni wa gĩtĩo harambĩ-inĩ kuma tene matirĩ metindĩtie atĩ maya nĩ maũndũ mamwe mahota kwenjerwo mũno atĩ nĩ mwanyuaga na ng'ani arĩ na rĩu nyonire mbica icio ciĩ gũkũ thĩinĩ wa YouTube tondũ kwĩna mũndũ kuoira na rĩngĩ no korwo nĩ mbica cia tene cia mahe tuthatagaria rĩ we Google auga atĩ andũ aya nĩ menjagĩrwo mũno magĩkwo interview nĩ ũndũ kwĩ andũ metagwo NIS no mwaka kwĩna NIS report ngetha witikirwo ugigathie riu nigetha haria witikirwo no ugacio mathia kigaceru ukura wanauma no igutiringanaga ningi oneyo kana wi pro system kana nduri ko ri njega tondu mwega na hekaga atiriri tariu ngorora watho uria wikuo wa kuvet state officers ri ni kuratuika man organization siria ciagirwo kuheana horo ukwigie ri NIS igoke kaiga atiriri nginya maundu maria uturaga uhithaga ati tutingimenya kuri uthiaga waima guku o ni moi no riri kana kuria we waima kana kuria nie ndaima nawe kuri uguthi waima guku riu uria kuguthie ndirito tariu na kanitha witu wa Catholic sorry kuhuthira example ya Catholic umuthi mundu ndangiukira umuthi utuike muthia kana utuike muthikafu ti ni undu wa githomo giaku he maundu mangi maingi muno maroragwo na ungikona muthikafu ni ekiraga kofia karia gatune kana nio akamucibi karia mohaga gatune na nio aririkana he ndi jaji guku bururi uyu marekagira nguo icio ndune nitakuga atiriri haria ruwe ukinyite ri nginya no wite thakame yaku ni undu wa kugikira watho na thini wa kanitha wa Catholic ni atiriri haria we ukinyite thini wa kanitha no wite thakame yaku ni undu wa kugitira kanitha no ngaiga atiriri andu aya ri tikuga ati o mundu gatagatu andu aya mugwanja oria tugire na hau kabere he andu conservative na he andu liberal tariu ngirora thini wa uithiramu ri kiria gituma tugie na utoiri tondu mena mawatho hakue maita mana he aria metikitie atiriri ni Quran and Sunnah na ndwagirwo kuma nja uria yugite koguo thini wa Supreme Court uria mweshimwe kugite haha ni atiriri hena majaji conservative metikitie ehe akorwo watho ugite ona ndwagirwo kumitaura na njira ingi no taria onaga maigaga atiriri ona thini wa kanitha ni kuri andu conservative Biblia ikuga uguo ni uguo ekuga wikire shati ona kungigia heho ndangiciria ati no wikire ngurugamia hau hanini tu hanini so ndaigua tukirwo no nginya tondu twikirie nitucoka kaida tai kunene niguo turikirie uhoro uyu na tukorwo tukira andu atiriri tiga kurora igoti na maitho ma kuria ng'ani umite na kuria uyu ungi umite ati ni wega kurora igoti na maitho mati andu aya ni andu moyo wira wao ndeke mutwikirie tucoka kaida tai kunene